Nyoni ino yonekanire thutha wa kuringa waya cia gutambia hinya wa thitima na kugucereria kirinde kinene kia Aikari ya Bahati. Igeria riao ria kumithaitira na njira ya kumirugira ngima riragaga ya gutuika ati no iriire nyama. Rĩu ona gĩtirĩ kĩndũ kĩrarĩa ndĩrakĩrugĩire ngima thaburia ngima kĩrarĩa mũtu wakwa na gũtirĩ na mũtu kĩrarega kũrĩa ndĩrakĩgeria gũkĩrugĩra gũkĩhe gĩtheri gĩtirarĩa. Aikari a itũũra rĩrĩ magĩkaĩra rũhonge rwa gũthaitĩra nyamũ cia gĩthaka ĩhonokie nyamũ ĩno. Rĩu no tũũrie andũ a KWS moke magĩkuue magĩre nyoni ĩno ĩtwarwo kũrĩa yagĩrĩire nĩgetha na ithuĩ tũhote gũcoka mawĩra tondũ tũtingĩhota gũthiĩ mawĩra tũkĩonaga kĩrĩa tũtoretwo na rĩngĩ. Aikari aya marauga marĩ na hahũ atĩ nyoni ĩyo yaya gũtambia mĩrimũ ya nyoni kũrĩ ngũkũ ciao. Guoya nĩ ndĩkae kũrehe mĩrimũ ya ngũkũ, mĩrimũ ya nyoni. Tondũ rĩngĩ tũtiũĩ kana nĩ kĩrwaru kana kĩraumire nakũ. Rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ nyoni ĩyo tũtiramenya kana ĩna mĩrimũ tondũ mũciĩ ũrĩa ĩraingĩrire kwĩna ngũkũ. And again nĩ kũrĩ ciana ciĩ kũu na nyoni ĩyo nĩ ĩrathiĩ ĩgĩitaga thakame. Tũtiramenya kana no ĩkorwo hihĩ na mũrimũ o wothe. Mwana no athiĩ gũkuruma rĩngĩ ahutie tĩri aikie guoko kana tũtiũĩ thĩna ũrĩa ũngĩũka. Nyoni ĩno ĩratuĩka irio ciao nĩ thamaki na tũnyamũ tũngĩ twa iria-inĩ na ĩcokire yahonokio nĩ maabitha a rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka KWS. Ngĩribotera Inooro thaa 3 njĩtagwo Wangarĩ wa Njoroge.